Ona thengia ya uhoreru na ukindireku wa muingi wa bururi riria mari mihango-ini yao ya muthenya kana muthenya wa thabatu riria kanitha hekaro na mithigiti ikoragwo cihoire etikia to uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Consumer Insight uri na moriru. Kuringana na uthuthuria uyu gicunji kia 77 hari 100 kia akenya nimonanaga kimwiri. Uguo ni ta kuga hari andu 18 matuaga macuka na mirigiti ta kwaga bata. Undu wa kieha ni ati hari aya gicunji kia 24 hari 100 ni mahithuritie nimonanaga kimwiri na andu makiria ya umwe. Na utari uratiga kugegeara ni riboti ino uthuthuria ni uhithuritie ati gicunji kia 55 hari 100 kia akenya ni monanire kimwiri ria mbere matakinyitie miaka 20 na aingi ao maracemania na iheheji cia ngoro nenda-ini mbere ya macemanitie uthio kwa uthio. Na tondu gutire itatheko ona wagani uyu githiaga na mbere gicunji kia 87 hari 100 kia akenya ni matamburite kihiko kiri na bata hari gukinyaniria muturire mwega undu umwe na kugia ciana na gutuika andu aingi mekaga uhiki wa mabebe-ini niguo witagwo na kimonimoni kamwiste. Na hihi we wahikire kana ukihikania wina miaka igana? Uthuthuria wonanitie gicunji kia 40 hari 100 kia akenya mahikire kana makihikania matakinyitie miaka 21 na gikundi giki nikio kionanitie gukorwo kiiganiire makiria ihiko-ini. Egwitigira na kuo we witigirite ki? Uthuthuria uyu wonanitie akenya metigirite gikuo, ndwari, thina kana ukia, murimu wa mukingo na gututhuka kwa bara. Ona thutha wa uthuthuria ukurekererio umani ati o mundu niwe wi gatituka ngoro yake amuguo kota gukomeire ndungi gutetera.